Nĩ ngatho makiria na karibu tutwarane ikinya gwa ikinya thutha wa kurora macio me ngathĩti-inĩ. Rĩu nĩ tũgũkorwo na ũndũ ũtakoragwo wa kawaida rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngoro ya kwĩrutĩra, ciĩko cia tha nĩgetha ũgarũre mũtũrĩre wa mũndũ. No mbere ĩyo ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Malindi kũrĩa tũracemania na Dhahabu magĩkũrehera broti njega, broti thaka thaka ĩrĩa rĩu ũranengerwo na ciringi 30,000 peke yake. Ririkana mũgũnda ũyũ nĩ ũhutĩtie barabara ĩrĩa ya Malindi Salagate bypass na nĩ barabara ya rami, na koguo nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya inene makĩria angĩkorwo nĩ ũkwĩgĩra broti ya ciringi 30,000. Na ririkana wona warĩha nĩ ũratwarwo na ndege gũthiĩ kuona mũgũnda waku, ona ningĩ ũgacokio nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na koguo tiga gũtigwo na thutha, andũ nĩ megwatĩire mwena ũyũ. Mũthuri ũgwĩtwo Wainaina na njĩraga atĩ mũgũnda wothe wĩ thĩinĩ wa mĩhaka ya Kenya nĩ mũgũnda ũngĩgũteithia. Koguo Dhahabu marakwĩra wĩnyitĩre broti ĩno nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra onawe ũkorwo wĩna taitũ yaku. Mahũrĩre namba cia thimũ nĩgetha mwaranĩrie na ũheo ũhoro makĩria ũrĩa mũgũkorwo mũgĩthiĩ kuona mũgũnda ũyũ. Namba cia thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177. No ririkane Dithemba 7 andũ nĩ marathiĩ gũthiĩ kuona broti icio, na nĩ wega ũkorwo ũbukĩte broti yaku nĩgetha ũgakorwo wĩ timu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthĩrĩrĩka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Malindi wĩgĩre mũgũnda wa ciringi 30,000 peke yake. Mahũrĩre thimũ ngũcokerere 0707 177 177 0707 177 177 nĩgetha ũkorwo onawe wĩna taitũ. Andũ arĩa angĩ makĩaria ũhoro wĩgiĩ gacunjĩ ga Kenya, onawe ũkorwo wĩna gacunjĩ gaku ga Kenya. Bas, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna NGO kana group ĩtagwo Affecto, na nĩ group ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mũingĩ makĩria, especially arĩa me thĩinĩ wa social media nĩ moĩ Ndung'u wa Nyoro. Ndung'u Nyoro nĩ akoretwo mwari-inĩ wa mbere ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũteithĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ciĩko cia tha, na nĩo ndĩnao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambĩrĩria harĩa Ndung'u, geithania. Asante bana Njogu, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũtĩkĩte mũno na tũgakena nĩ gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, na no gũkĩhoya tũgũkĩhoya ndũkanyegenyie mĩtambo, kana tiguo tugaga, ndũkanyegenyie mĩtambo, reke twaranĩrie na tũrutithanie wĩra wa Ngai. Na Ndung'u, wa mbere nĩ kwĩrutĩra kũnene ona gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩmenya nĩ ũracakaya your sister kahinda-inĩ gaka, arohurũka thayũ na pole sana. Mwarĩ wa ithe witũ, marĩtwa na we wĩ thĩinĩ wa Affecto. Asante sana. Njĩtagwo Wangũi wa Njerũ na ndĩ Affecto diaspora nĩguo tũmĩtaga. Ndĩ gũkũ kũrũgamĩrĩra diaspora arĩa marutithanagia wĩra na ithuĩ gũthomithia ciana kũruta ciĩko cia tha, na nĩkĩo ngũhoya o mwĩroreri wothe wa Kameme tũikare haha hamwe twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa gũthomithia ciana. Asante sana. Ndĩna Eunice no njuge nĩ my daughter, na nĩ njũĩ nĩ ũnyitĩte itemi rĩgiĩ Eunice, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya thutha-inĩ. Eunice, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa matukũ? Ti mũru. No ũrathoma? Ĩĩ, no ndĩrathoma. Ta mahe marĩtwa maku mothe na kũrĩa ũrathomera. Ha marĩtwa njĩtagwo Eunice Wanjikũ wa Kĩmani, thomagĩra Alliance Girls High School, ndĩ form 2. Alliance. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ njũĩ nĩ harĩ kĩgomano twarĩ nawe, na nĩ twacerire kwa Eunice mũciĩ, na ciringi yaku ũkĩruta nĩyo ĩtũmĩte Eunice akorwo arĩ thĩinĩ wa Alliance Girls High School. Ndarĩ na mwĩhoko wa gũthoma, we mwenyewe nĩ ũkũririkana twĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũirĩtu wa kũrĩa wĩtagwo Waithaka Kĩrigũ, mũirĩtu twacereire na ũkĩhota gũteithĩrĩria, na nĩ ũkũigua ũrĩa ara-perform nĩguo ũmenye Ngai witũ nĩ akoragwo endete andũ ake. Ndung'u, ndeto ĩno yambĩrĩirie atĩa? Twambĩrĩrie nawe ũhoro wĩgiĩ kuona ciana atĩ aciari no mage ũhoti ũcio, no nakĩo kĩrĩndĩ gĩa Kenya na Ngai atũrĩa arathimĩte andũ a Kenya nĩ merutagĩra na makoya ciana icio na igatuĩka ciana ciao. Thank you Njogu. Kenjuge ũndũ ũyũ wanjirie tu o ũguo
harĩ bengi yoyaga ciana citarĩ na ũhoti wa gũkorwo igĩthiĩ thukuru, ikoya ciana igathomithia. Na nĩ manjĩtire nĩgetha tũthiĩ tũmateithĩrĩrie kuoya ciana, gũ-select, tũgathiĩ ground, tũka-verify, tũkona ciana iria citarĩ na ũhoti, na getha tũkamateithĩrĩria, tũkamahe marĩtwa, makahe scholarship. Na that is the year 2017. Na ndathiĩ nĩ twacerire mĩciĩ ĩtiganĩte, na ngĩkora kũu nĩkuo ndatũnganire na ũhoro ũrĩa wĩtagwo andũ gũkorwo mena wagi, atĩ mena wagi nginya wa kĩndũ mangĩona gĩa kũrĩa. Nĩ twathiaga mĩciĩ, tũgacera mĩciĩ, ũgakora kũndũ ciana itarĩte thikũ 2 kana thikũ 3, mũkoranagia nĩkĩ wĩnakĩo mũhuko, nĩkĩ wĩnakĩo mũhuko, mũgacanga nĩgetha ciana icio ciambe cione gĩa kũrĩa. Na ndeka mathabu macio nĩ ndonire atĩ mwana ta ũcio priority yake nĩ kĩrĩa kũrĩa ũtukũ ũcio. Ũguo ũngĩrekereria mũciari auge atĩ nĩ ekũmũthomithia, mwana ũcio kĩroto gĩake nĩ kĩorĩra. Sadly harĩ ciana icio tuoyaga, wakoraga per region nĩ marenda ciana 8 tu. Na ciana mũrathiĩ mũgakora ciana 100, mũkageria gũ shortlist, mũgatigwo na ciana ta 40 ciĩna mathĩna mothe. Mũkoranagia harĩ ici 40 rĩ, nũ tũkuoya, nũ tũgũtiga nĩgetha tũtigwo na ciana 8. Right. Twarĩkia gwĩka selection, nĩ ndamahoire ngĩmera, na tondũ ndĩaratega me thĩinĩ wa Facebook, no mũnjĩtĩkĩrie njoe marĩtwa maigana ũna, twarie na andũ a Facebook tuone kana nĩ megwĩtĩkĩra. Na reke ngwĩre nĩ ta Ngai, tondũ the year 2018 marĩtwa marĩa manengerire mambire makĩnengera ciana 10, na o rũgano twekĩra Facebook wakoraga mũndũ erutĩra. Nĩ harĩ mũndũ kwĩrutĩra uge niĩ mwana ũcio nĩ ngũthomithia ndĩ wiki, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkuga ndĩ na ũhoti wa gwĩka shopping ya mwana, nĩ harĩ mũndũ kwĩrutĩra uge niĩ ngũgũra uniform, na nĩ harĩ mũndũ kwĩrutĩra uge ngũgũra kĩratũ. Ũguo thĩinĩ wa mwaka wa 2018 my brother, nĩ twahotire kuoya ciana ta icio 35, Eunice arĩ ũmwe wao. 2019 Ngai aratũteithia, tũracoka tũroya ningĩ ciana ingĩ 35. So Affecto rĩu twĩna ciana tũratwarana nacio rũgendo, ciana 70. Na tondũ nĩ ndakorwo ndakwĩra Njogu atĩ ithuĩ ciana to school fees, tondũ nĩguo mwana wamuoya na njĩra ĩhana atĩa. Ũguo mwana ũcio wamuoya, kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarania nĩgetha akorwo e cukuru, rĩu we wahana mũciari ũngĩ, ũgatigĩrĩra nĩ ona uniform, ũgatigĩrĩra nĩ ona shopping yake, nĩ agũrĩrwo kĩratũ, ibuku angĩtio cukuru, ndarĩ mũciari angĩteng'era thietie, no okire kũrĩ we, ũgatigĩrĩra mwana ũcio ahana o ta kana karĩa gakuĩ nako gwaku nyũmba, nĩ wamũteithĩrĩria. Na makĩhinga thukuru, tondũ harĩa wamũrutire nĩ ũrenda gũikara ũkĩmũririkanagia atĩ tũkuoete nĩgetha ũgatuĩka mũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũguo mahinga cukuru nĩ tũmethagĩra professionals, magoka makamarĩria, makama encourage, makamonia the other side of life, na rĩu wagĩkĩra kĩo, rĩu hau nĩ hororete. Ũguo nĩ tũmaheaga mwĩhoko na njĩra nene. Yes. Na njũrie ciana 70 nĩcio mwĩnacio. Mbeca irauma kũ cia gũthomithia ciana ici 70? Nĩ wendo wa Akenya. Akenya o Facebook, o ũrĩa wĩkaga. Ũrĩa twĩkaga, ũgekĩra rũgano, mũndũ agakwĩra nĩ tũgũthomithia. Twauga watoto wasome, ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ auga reke ngũre ga t-shirt ka Affecto nĩgetha mwana athome. Ũrĩa ũngĩ agakwĩra ĩhĩ ndĩna voucher cia supermarket, no hote kũgũrĩra shopping ciana 2 kana 3. Ũrĩa ũngĩ nake akauga reke ngũrĩre ciana 2 uniform. Just like that, ciana 70 last year na 35, mwaka ũyũ 70, na Ngai atũteithia next year nĩ tũrenda angĩ 50. Ũguo tũkorwo twĩna ciana 120. Oh yes. Nĩ ciana cia Kenya na kwĩrutĩra. Nĩkĩo rĩu Affecto bwana Njogu tũmĩtaga Affecto family, tondũ twĩ family harĩa tũkaga gwĩka ciĩko cia gũteithania twĩ kĩndũ kĩmwe. Yes. Wamenyire atĩa ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ũrĩ o nja ya bũrũri? Reke njuge niĩ ona tũtioyaine na Mr. Nyoro mbere, no Facebook, na nĩngwenda njuge atĩ Facebook nĩ ĩrĩ hinya na no ĩtheremie maũndũ maingĩ mũno. Rĩrĩ Affecto ĩtanambĩrĩria wĩra ũyũ wa gũthomithia ciana rĩ,
o ũguo auga Mr Nyoro auga rĩ nĩ aragia na andũ o mũndũ agoka akauga hena thĩna mũna hena bata mũna ũguo noguo twamenyanire ũgĩcoka gũkinya 2018 rĩ rĩrĩa Affecto nĩ mambĩrĩria na the first group ya ciana tũgĩkĩaranĩria na Mr Nyoro tondũ ũguo nĩguo ndũire nyendete niĩ gũthomithia mwana rĩu nĩho twakĩmbĩrĩirie nake na ngĩkiuga no mũhaka ngorwo Affecto na rĩu ngĩkĩoya na mwana hau na thabarĩ yakwa ĩgĩkĩambĩrĩria rĩu Affecto nĩ kinyĩte kũ na kũ tũkĩaria ũhoro wa diaspora tũkĩaria ũhoro wa diaspora Mr Njogu Affecto twĩ USA twĩ UK Dubai South Africa na Australia tondũ niĩ ngiumĩte Australia na twĩna mĩbango twĩna mwĩhoko nĩ tũgũtherema na nĩ tũrarĩria andũ aingĩ mũno tondũ ũrĩa menyete nĩ atĩ Kenyans near and far mena bata mũno gũthomithia ciana nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ wathomithia mwana nĩ wacenjia mũtũrĩre wa mwana ũcio wa family ĩyo na wa nginya community rĩu twĩna andũ aingĩ mũno diaspora-inĩ na mũndũ angĩkorwo nĩ akuoya mwana no iga nĩ ngũthomithia mwana nĩ arĩheagwo updates mwana waku areka atĩa arathiĩ atĩa wega mũno reke heane example na niĩ mwene Mr Nyoro akoragwo a phone call away no thimũ ũkamũhũrĩra ũrenda kũmenya kĩna ũrenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ available ũndũ wa mbere ona tũthanakinya harĩa thimũ-inĩ Affecto ĩnyitithanagia mũciari diaspora na mwana ũkerwo rĩu ũyũ nĩwe mwana ta rĩu Eunice na wĩna ũhoti wa kũmwarĩria na thimũ na rĩu wagĩcera mũciĩ mũgacemania ũgacoka ũkaheo mweke wa kuga atĩ niĩ ndĩrĩ o kũrĩa rĩ no nyende gũthomithia mwana ũyũ kana no nyende kũmwĩkĩra shopping kana ngũhota gwĩka ũndũ mũna ũrĩa ngwenda nĩ mweke wa either gũthiĩ all the way uge atĩrĩrĩ ngũrĩha fees yothe kana ngwĩka shopping kana ngũrĩha mĩeri 3 ningĩ diaspora-inĩ tũkaheo mweke ũngĩ mwega mũno waku andũ makauga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota kũmũthomithia ndĩ wika no tũnyitane na arata akwa 3 2 ũguo tũthomithie mwana ũmwe rĩu mweke ũcio tũkona nĩ ũrateithia andũ mũno na rĩu mũndũ diaspora-inĩ no fomu ĩyũragia akaria na Mr Nyoro na the board thabarĩ ĩkambĩrĩria ya gũthomithia ciana na Ngai arathime acio othe manyitĩte thabarĩ ĩyo ya gũthomithia ciana na kwĩrutĩra kũnene mũno na reke nyongerere njuge atĩrĩrĩ Kenyans nĩ andũ endi gĩthomo na mena bata na gũthomithia ciana citũ tondũ he amwe aingĩ itũ nĩ tũikarĩte na kũu nja kahinda karaihu no ũkuona andũ makĩenda gũcoka mũciĩ makauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ mũciĩ njenjerie mwana mũtũrĩre tondũ ona niĩ ndiaumire kũu na ndirĩ kũu tondũ ndĩ mwega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩni good Eunice ũhoro wa matukũ ti mũru nĩ mwega mama mahana atĩa mũciĩ mamu arĩ ona thayũ ndarĩ na ũru cukuru nayo cukuru ĩrĩ o sawa no ndĩrang'eng'ana nginye hau mbere hau batiĩ gũkorwo tondũ nĩ waingĩrire wĩ mũcerere form 1 ta twĩre tamu ya mbere gwathire atĩa wakorire Alliance kũhana atĩa tamu ya mbere ndarĩ a bit confused ndakorire ndĩingĩrire late mũno nĩ ndakorereire kahinda kega no nĩ ndarĩ na challenge no na arutwo maingĩra ũkaigua ũyũ ararĩ na 440 ũyũ ararĩ na 430 ũyũ ararĩ na 4 ngakĩ rĩu we ũkarigwo rĩu we nawe ũrarĩ na kĩ nao mararĩ na kĩ rĩu ũkanji kũrigwo atĩrĩrĩ ũkũhota atĩa kũmacinda ũgũ-compete nao atĩa no with time nĩ ndamenyerire na ngĩmenya akorwo no mũhaka succeed ndikũrora maũndũ marĩa mangĩ nĩ niĩ mwenye acio angĩ matirĩ ho nĩ niĩ ng'eng'ane ndĩ wiki na hote kũmenya kĩrĩa ndĩrenda na ndute wĩra nĩguo kũ-achieve kĩrĩa ndĩrenda tamu ya mbere wokire namba cigana tamu ya mbere overall ndokire namba 245 out of 488 ya kerĩ ndokire 162 out of 488
Ya gatatu ya gatatu ndarĩ 82. Uroka wambatĩrĩte form 1 nĩ twarĩkia form 2 first term Form 2 first term ndarĩ namba ndacokire thĩ ndarĩ namba I think 120 no second term ngĩũkĩra ndarĩ namba 39 position in class rĩrĩa wĩ namba 39 ndarĩ namba 3 number 3 position in class. Yes. But overall 39 wait tũgĩkũ aya that term ĩno mũrahingire that term nayo ndĩrarĩ 39 out of 475 39 out of 475 position in class 1 number 1. Yes. Well done. Nĩ subject ĩrĩkũ we wĩiguaga ĩrakũingĩra mũno ta ũrĩa niĩ ndaiguaga mathabu na physics na chemistry ndongo nĩ subject ĩrĩkũ ĩkũingagĩra piũ kaigua ĩno nĩyo na wendaga gũtuĩka kĩ Eunice? Nyendaga gũtuĩka engineer na nĩ nyendete physics mũno njiguaga wega o ngĩthoma physics ona rĩrĩa mboekete ndenda gũthoma ngathoma physics nĩ ngũhota gũthoma physics nĩyo ũiguaga ĩgĩkũingĩra piũ. Nĩ subject ĩrĩkũ ũraigua nĩ ũkwenda kũgucagucia thogithi? Ĩrĩa ngwenda kũgucagucia nĩ chemistry na biology. No ndĩrang'eng'ana no ndĩrona ndikinyĩte harĩa batiĩ gũkorwo. Good. Niĩ physics nĩyo tũtaiguanaga nayo na mathabu tũtiiguanaga mũno ndarĩ cukuru no gĩthũngũ na gĩthweri niĩ ndagĩtongoragia. Ndĩrenda tuone imwe cia mbica iria kana makinya marĩa Affecto magĩtongorio nĩ Ndung'u Nyoro makoretwo magĩkinyũkia na we Ndung'u nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria o tuona mbica nĩkĩ gĩathiaga na mbere. Reke ndarĩrie haha nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Reke ndarĩrie on behalf of Mr. Nyoro nĩ wiki igĩrĩ hĩtũku nĩ twĩrĩga gũtũma ciana State House. Haha magĩthiĩte State House gũcera na organization ĩtagwo Pures ĩrĩa initiative ya First Lady Margaret Kenyatta. Yes, Margaret Kenyatta. Ciana igaikara kũu 1 week magagĩcerio makamenya ũrĩa government ĩrutaga wĩra makamenya ũrĩa maũndũ matwarithagio. Rĩu iria ciacerete ciarĩ ciana cigana na cia Affecto ciothe? Yes. Rĩu ciarĩ ciana 48 na nĩ ũrakĩmona hau ona Mr. Nyoro akĩrĩ hau magĩikara kũu makĩbundithio magĩcerio magĩtwarwo o ĩni no ũrĩa makenete nĩ gũgĩcera State House ĩni na nĩ ciana ira perform wega biũ cukuru-inĩ nĩ wacio rĩu magĩcera kũu State House. Gũkũ nĩ State House marathiũrũrũka na nĩ marĩ na mweke ũtarĩ wonekana mũno na nĩ ũramona nĩ wacio mabangĩte raini magĩthiĩ kũingĩra rĩu. Eunice nĩ athiĩte? Ĩni. Eunice wĩ gũkũ? Ndĩ hau. Ũingĩrĩte nginya State House? Nginya State House. Mwathomithagio kĩ mũno Eunice? Mũno twathomithagio about discipline. Kĩrĩa ndanyitire mũno nĩ about discipline na etiquette. Na nĩ twahotire gũthoma maũndũ maingĩ ta self motivation, self drive, ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo successful. Nĩ twahotire kuona the other side of life, ti the dark side peke yake. Nĩ twahotire kuona mwena ũyũ ũngĩ wa life, ũyũ mwena bright. Na tũkĩhota kũmenya everything is possible. Angĩkorwo no tũrute wĩra na hinya, everything is possible. Na no nyende kuongerera hau Mr. Njogu. He mbica yahĩtũka hau nĩ tuona ciana citũ makĩarĩrio handũ maikarĩte. Ĩyo nĩ mbica yoirwo last year 2018 na hau macerete Embassy of the United States. US Embassy? Yes. Tondũ one of the things Affecto twĩkaga to gũthomithia to kũrĩha school fees kana kũgũra iratũ nĩ tũrĩ mentorship program. Tondũ ũrĩa tũrenda nĩ atĩ ciana ici cikĩrĩkia cukuru nĩ andũ mangĩrũgama na nĩ andũ mangĩteithia bũrũri na nĩ andũ mangĩcenjia bũrũri. Rĩu nĩ tũkĩmatwaraga tũka arrange moke marĩrio nĩ andũ diplomats, andũ professionals. Ta rĩu nĩkĩo tuona mbica kũrĩa macerete Embassy of the United States. Right. Yes. And
Nĩ mbeca apart from kwendia t-shirts. Yes. Na ũhoro wĩgiĩ Njogu kwĩrutĩra. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ mũkwenda gwetha mbeca nacio nĩgetha tondũ twaigua mũrenda gũkinyĩria ciana 120 nĩ ũndũ wa next year. Yes. Na no ya Kenya naguo uchumi no ũrathiĩ ũmahinyĩrĩirie ona andũ ona ũkĩendaga wĩna wendo ũtana waku ũgathirĩra ngoro. Twĩna mibango, twĩna mahoya na twĩna mwĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũkũhota ku raise mbeca. O ũguo wauga andũ a kwĩrutĩra sponsors arĩa maugĩte nĩ magũthomithia ciana na Akenya arĩa merutagĩra makauga atĩ ndihota gũthomithia mwana no ngũre kĩratũ kana no ndĩhe fare. Na rĩu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka in the last ta mĩeri 3 ũguo kana mĩeri 5 nĩ kũbanga kĩrĩa tũreta gala dinner. Tondũ tũrenda ningĩ gũcoka kũrĩ o Kenya na andũ arĩa othe menda wega na bũrũri ũyũ tumahoye mbia tumere atiriri o ũrĩa mũndũ angĩhota ona korwo nĩ kana mũndũ ndakeire tuteithanie tuhote gũteithia ciana tuhote gũthomithia ciana na nikio tũgĩikara thĩ tukibanga ĩrĩa turamĩta gala dinner. Koguo ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 12 nĩguo mĩrango itũ ĩrahingũrwo tukihoya Kenyans matuteithĩrĩrie guthi na mbere. Twina mubango wa ku increase actually to uguo turauga ati 120 ni riu na guthie mbere turenda gukorwo ona ciana nyingaingi tondu ni tuwi we guthomithia mwana bururi uyu ni ukutana round na tungikihota ona guthomithia kinya 400 githe nduona hau ni twacenjia kire maundu maingi muno. Ndungu reke tu unjitikiria ngwira tuhe mubango wa muthenya wa umuthi. Mutuhe mubango wa muthenya wa umuthi. Mubango wa umuthi ri niku na mundu ungienda guka dina kana angikorwo ndikuhota ri ni atingika nigetha ndigirire ni ndateithiriria ciana. Riu mubango wa umuthi ri uguo yo turamita gala dinner ri ni tugikoretwo tukiendia tickets na twina andu tubangite function iri gukorwo Villa Rosa Kempinski na andu aingi maiguaga Villa Rosa Kempinski makauga atiriri murathie hoteli iyo tuigua ni ya goro na ni mbeca muretia. Aca twina companies nyingi muno ta Villa Rosa Kempinski makauga atiriri tukurutithania wira na inyue na ni tukumusponsor tutikumurihia muno koguo ti ati turihite mbeca nyingi gukorwo kuo. Riu tugukorwo Villa Rosa Kempinski mirango ikuhingurwo thaa 12 na uguo wauga ni turakiendia t-shirts ni murakiona hoodie yakwa ya Affecto eni brand na ni tugugikorwo tukihoya Kenya moke tuteithanie na wira uyu eni nguragia tokorwo ni ndikuoneka ni ati ingiteithiriria hau naho ri tunginyitanira atia na inyue nigetha onokorwo tondu ni njui Kempinski no ria mubangite thani na thogora wayo angikorwo nie ni ndenda kurihira kana kamwe tigiti wa guthii kiria gucoka cukuru fare gucoka cukuru hau ni hega. Riu tondu tugikoretwo tukiendia tigiti o 5,000 na of course o uguo wauga ri hena githimi tutingihota tugikiria andu kiria uria twikite ri twina pay bill number iyo ni gukorwo ikionanio haria o mundu o haria ri uria ukuga atiriri ndigukinya Nairobi kana ndikuhota gukinya Kempinski no ndina 500 kana ndina 100 kana ndina 50 ni nguikiriria tondu ni nduire nyendete guthomithia mwana ngaga mweke. Riu koguo twina pay bill number na nitukuheana niguo o mundu o haria ri no atuike part of this very worthy cause. Akauga atiriri ona nie ngwenda gutwarana na andu aya tondu ni mararuta wira mwega. Riu twina pay bill number ni tukuheana ona ni tukoragwo na account number tondu andu aria matari guku Kenya mageka bank transfer ona yo no tukuheana eni. Eunice tokorwo gwi ciana ci thiini wa mĩciĩ yao tokorwo ni matete mwihoko ni mendete githomo no muciari ndari no hoti ungienda kumera atia? Ingienda kumera ona nie ndari hau ni ndatete mwihoko tondu twari hakuhi kuhingura cukuru niguo ngecamania na Njogu no ingienda kumera in life
gutire nĩ harĩ rumu ya kuona a brighter side. Mutigate mwĩhoko tondu hoyai Ngai, tondu mwahoya Ngai no egũka na nĩ gũka kuma rescue. Koguo niĩ ingĩmera atĩ mutigate mwĩhoko, ng'eng'anai harĩa mũngĩhota mona chance, take that opportunity. Ndukareke ĩthiĩ ũguo. Ng'eng'ana o harĩa ũngĩhota na at last nĩ ũkuona kĩrĩa ũrenda. Ndina njamba yaingĩra haha, mũndũ wa Ngai. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Peter Maina na thomagĩra Baricho Boys na depart ya Affecto. Wathomagĩra primary ĩrĩkũ na wanyitire cigana? Ndathomagĩra cukuru wĩtagwo Kanyiha Primary. Kanyiha? Na ndarĩ na max 389. 389? Wacokire gũcemania na Affecto atĩa? Reke njuge ndaikarĩte ta mweri ũcio wothe wa holiday after kũrĩkia kĩgeranio. Alafu rĩu nĩguo ndakoranire ndahũrĩrwo thimũ kuma Affecto after nĩ twathiĩte tũgacaria wings to fly no twagarĩ tũgĩ Affecto tũgĩkorana nao. Rĩu nĩguo ndetirwo kũu na ngĩtuĩka wa gũtwarana nao. Na gĩthomo wagĩkorire atĩa na ũraperform atĩa? Nĩ ũkũririkana ũkĩingĩra warĩ namba cigana? Warĩ namba cigana tamu ya mbere? Rĩu wĩkĩ wĩ form? Wĩ form 2. Wĩ form 2 tamu ya mbere? Tamu ya mbere ndarĩ namba 59 out of 400. Alafu rĩu tũgĩũka tamu ya kerĩ ngĩũka namba 33. Alafu tũgĩcoka rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũcio wa form 1. Rĩu nĩguo ndagĩire namba 15. Rĩu mwaka ũyũ ngoretwo ngĩrũgamĩra namba 9. He andũ acio 400 marĩa me cukuru. Namba 9. Ũrathakĩra hau ũguo. Nĩ ũraimu gũkorwo atĩ nĩwe gũkorwo ũkiuga kũrĩa Baricho Boys? Nĩguo ndĩrenda rĩu na nĩho rĩu hau ndorete tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩteithio nĩ Affecto na rĩu nĩ tũkũhota gũkinya nĩgetha tũhote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Na wendaga gũtuĩka kĩ wona warĩkania na mathomo mothe? Ndarĩkia mathomo nyendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Wendaga gũthondeka andũ? Na rĩu nĩkĩo nĩ nyendete mũno gũthoma biology. Wendete biology? Mũno. Haya, ndenda tuwe thimũ cigana ũna tokorwo no ũikie mũgambo waku ũhoro wĩgiĩ wĩra ũyũ ũrarutwo mwega mũno nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Affecto gũtigĩrĩra ciana nĩcio nĩ njũgĩ makĩria nĩ ciahĩtũka no family yao no ikorwo itarĩ na ũhoti ũcio wa gũthomithia mwana. We ũkaruta kĩng'otore gĩaku tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte, ũrĩa ũngĩ akaruta mwana ũyũ agakorwo ta Eunice kuma position icio 200 ma kĩndũ agakorwo nĩ ũratongoria kĩrathi. Ũcio nĩ ũndũ wa bata na irathimo cia Ngai. No tũhũre thimũ, namba cia thimũ nĩcio icio ironanio thĩinĩ wa TV yaku. Ona ningĩ reke tũrore message cigana ũna iria onawe ũrathiĩ na mbere na gũtũma na no ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS iria woni waku kana ũndũ ũngĩenda kuga kana ona kwĩrutĩra kũrĩa ũngĩenda kwĩrutĩra tondũ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa Akenya. Ke tũrore imwe cia icio ona thimũ yaku ũkĩhũraga. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Paulo Muraya aroiga niĩ nĩ njũĩ Ndung'u Nyoro nĩ mũndũ mwega. Charity and this man go hand in hand. Nĩ arogotete mbeca kũrĩha mabill ma thibitarĩ na rita rĩrĩ moto ni watoto wasome. Aya, hiyo t-shirt ya Affecto ikuje nĩ ũgũtwĩra kũrĩa mũndũ enda kũgũra t-shirt ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro, Ngai arathima wĩra ũcio mũrutaga nĩ mũrateithia ciana na mĩciĩ mĩingĩ mũno. Thank you Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro, nĩ ngatho makĩria. Aya, turacemania na Shiko Mũirũrĩ aroiga Ndung'u Nyoro we blessing na nĩ gũtumwo nĩ Ngai. Musa wa Kenya nĩwe ũroiga ũguo. Andũ mangĩenda kũmũteithĩrĩria magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Rĩu rĩ nĩ tũrutithanagia wĩra na a team na nĩ tũrĩ mũirĩtu mwega mũno wetagwo Nelly Lasowi. Ũcio nĩwe ũkoragwo in charge of
indo iria ciothe tukoragwo tukiendia ta riu ta hudi ino njikirite mundu akauga atiriri ni ngwenda na ningi ona no nyende gwitanagio na Affecto riu mundu agithii uguo kamenya ndi ambassador wa Affecto kwoguo uria twikaga no thimu tuheanaga ya Neli andu makamuhurira thimu makamwira ndirenda t-shirt imwe kana igiri kana ithatu kana hudi na size yakwa nino muthenya ucio aga gutumanira na tumanagira o kuria mundu ari tondu ni njui kuria andu na Ikuru ona ni kuria andu Njoro gwitu ni Njoro matumirwo mucii magekirirwo matatu-ini kwoguo ndanogaga no thimu andu mahuraga ni njui ni ndamwitirie nake ndera Jackie Hello. Oro waku Ti moru. Gitago Jack kuma mwena wa Fraizano Lerecio. Dia kizani wega muno ni undu wa thimu yakwa kuingira. Alafu no jogeria andu acio ngatho muno right ni undu wa wira mwega mararuta nima na mathina mbere oro uguo alafu no njurie atiriri Ika hiyo zio tungiziona kugana nginya thafurana icio ni haya nito tukuheana namba Ndirangu ndegwa Njogua Njoroge kwerwo atia Nyeri ni kwaga muno ni twakena muno ni andu acio ni maranyitirira andu muno ni wega uguo muno ni twakena muno asanti ndegwa sawa haya Paul Jogu ni Pastor Paul kana no niwe acio mukwaria nake free area kwerwo atia uko no thayo muingi makiria no gucokia pongezi ni undu wa wira mwega maruta kunyitirira ciana na Ngai ara maramiria mihako ta Jabezu ni njui atiriri ni undu wa wirutiri wao ri iguru na riri ikoroku Njogu ri tikuhitia njari kirehe kirathimo kiao right na hau matinyangire matikacenjie ikinya ona mangihota matuhona na mbere tungi support wa igasa wa gĩbaũ wa ifeste tuhote kuinua ciana icio itarĩ na ũteithio Ngai wa muone amamirie mĩhaka biũ no ndĩmahoire Ngai enderere kũmahe wendo ũcio menaguo right icio nĩ njĩra tũramũrora uko free area nĩ ngatho mũno asante rĩu twĩna Paul wa Nyeri Paul niĩ kwega mũno Njogu wa Njoroge karibu sana Paul ndahũra kuma Nyeri nĩtwakena mũno nĩ andũ acio marĩ TV-inĩ right na nĩ maruta wĩra mwega mũno no nĩ tũkwenda jacket icio nyamũ ĩyo ndona hau hudi ũyũ ĩkĩrĩtwo rĩ nĩ tũkwenda ciũke gũkũ nĩ tũkũgũra na twĩna tũngĩhota kũingĩra nguvu ya Affecto wena kana no tũhote gũteithĩrĩria nginya ciana icio tondũ nĩ irathoma hau ane good Thengi mũno tũmũnyitĩrĩire mũno gũkũ Nyeri asante Paul mwena wa Kĩeni kũndũ gwĩtagwo Kabati Wambui ũhoro waku Timoru Murang'a kwerwo atia Gũtirĩ na ũru njĩra Wambui no ngeithi ngĩraga arutwo acio merutanĩrie mũno tũthome nĩma nĩ ngatho asante Kamau ũhoro waku Marafio nĩ tũrakena mũno nĩ kuona andũ acio a Affecto nĩma nĩ maruta wĩra mwega mũno right nĩ tũramakenera mũno gũkũ Rift Valley asante kũrũta wenda Maravini Elda Maravini okay maruta wĩra mwega mũno nĩ ngatho asante mundu na nĩ ũraigua andũ nĩ marakena rĩu wĩna ndeto igĩrĩ nĩ kũrĩ marenda t-shirt na nĩ kũrĩ ũngĩenda kũrĩha fare ũkugĩte na paybill no ũmĩheane paybill nĩ kũheanwo nĩ ngũmĩtia oro rĩu ĩrehwo tũheane nĩguo o mũndũ aikĩrĩrie kĩrĩa angĩhota na hudi ici onayo namba no ngũheana nĩ kũrehwo andũ mahũrĩre Nelly Lasoi thimũ nĩ makũgĩa na t-shirt nĩ makũgĩa na hudi na t-shirt twendagia nĩ tũrĩ cia 1,000 na hudi twendagia 3,000 na
Nelly nĩ abangaga na andũ makerana no hote kũrĩha hanini arabu ndĩkĩrĩrie t-shirt nginyĩre ũguo paybill nĩ iroka na thimũ nĩ iroka na ona nĩ njũĩ Ndung'u nĩ agwĩkĩra thĩinĩ wa page yake nĩgetha ũrĩa ũtekũmĩnyitĩra haha Facebook page ya Ndung'u Nyoro tondũ nĩho arutaga wĩra ũcio wothe na nĩ Ngai ndĩroraga andũ Facebook thikũ ici no urute wĩra gũteithĩrĩria ũgweteithagĩrĩria no urute wĩra kĩbiacara ũgathũkũma ĩkwandĩke social media na no urute wĩra wa kũrumanaga o ũrĩa na kũgia andũ o ũrĩa mwemekaga na no urute wĩra wa kwĩganaga ũrĩa ndĩrarĩa kũ ndĩraka kĩ njĩkĩrĩte kĩ no ũrĩa ũkwenda kũmĩhũthĩra na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Ndung'u amĩhũthĩrire ũhoro wĩgiĩ kũhutia ngoro cia andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda ũtũhe paybill number tondũ no twende kwĩrutĩra na njĩra nene nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Ona na itanaheana paybill number na thimũ no nyende kũmenyithia andũ atĩ Affecto andũ arĩa othe tũrarutithania wĩra nao nĩ kwĩrutĩra. Hatirĩ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ Affecto o mũndũ ena wĩra wake o mũndũ aikaraga kũrĩa umĩte tũkerutĩra tũkauga atĩrĩrĩ twaga kũhe ciana ici mweke bũrũri ũyũ ndũrathonga mbere no o kĩrĩa mũndũ angĩhota twĩrutanĩrie. Rĩu nĩ ngũheana paybill number itũ na nĩ 957923 957923 tacokera 957923 957523 yes kenda ithano mũgwanja kenda igĩrĩ ithatũ 9575 no 79 957923 eni ĩyo nĩyo paybill number itũ o kĩrĩa mũndũ angĩhota gũtũikĩrĩria gũtirĩ kĩrĩa tũregaga na ngwĩciria no ihũthĩre mũndũ ũngiuga 957923 957923 njokere rĩngĩ 957923 ĩno ciringi ciaku 50 ciringi 100 magana merĩ nĩ gũthomithia ciana igĩrĩ tondũ Eunice twĩnake haha in fact tondũ nĩ ndakĩrĩ na ciagĩtũmagwo na mũndũ agacoka agatũma studio ndarĩ session ĩyo kũrĩa ndĩrarĩ ciakoragwo nĩ 100 nĩ magana merĩ ngwĩciria nĩyo yarĩ highest 50-50 na Eunice nĩ namba ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ kĩrathi kĩa Alliance Girls High School na nĩ Ngai nĩ agũkũrathima tũcokere 957-923 ĩga t-shirt kĩrĩa mean hoodie ĩno rĩ na t-shirt nĩ mũkĩonire Mr. Nyoro nĩ yauma nayo Nelly Lasoi etagwo Nelly namba yake ya thimũ 0724 377 944 0724 377 944 mũndũ kwenda kĩrĩa nĩ 0724 377 944 yes thimũ nĩ hũrwo ndakoragwo mteja t-shirt nĩ mũkuona na mũkũrĩhana na paybill ũtũmĩrwo kũrĩa ũrĩ I mean mũrĩhane na M-Pesa ũkarĩha na M-Pesa ũgatũmĩrwo na Nelly ndangĩkũ let down agũgũtũmĩra o ũguo njugire ta gwitũ nĩ njoro nĩ atũmaga kinya kũu eni good Eunice ũkuga atĩ tũkĩrĩkĩrĩria nguga kũrĩ akenya othe thengio mũno nĩ ũndũ wa support yanyu thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra nginya haha tũkinyĩte twĩta Affecto nĩ tuonete wendo wanyu na nĩ tũkũmũhoya mwenderee kuonania wendo ti kwĩ Affecto tu nginya kwĩ arĩa angĩ othe marenda ũteithio ũcio my brother ũkuga atĩ tũkĩrĩkia niĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ othe makoretwo magĩtũ support nĩgetha tũtuĩke a gũthoma na nĩgetha ona mũtũrĩre witũ wa rũciũ ũgĩkorwo wa kwagĩrĩra na njuge nĩ thengio mũno kwĩ Affecto nĩ ũndũ wa kuoya ikinya rĩrĩ gũ make sure atĩ kila andũ othe ũtiramata ũrĩa atĩ kũrĩa umĩte nĩ matuĩka gũthoma na kĩrĩkĩrĩria kwenda
kuga ati ona ũteithio ũrĩa tũraheo nĩ Akenya othe ati nĩ tũkũ make sure nĩ twatũmĩra na njĩra ĩrĩa njega na gũthoma na kũ make sure ati tutina ma let down. Good. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ Affecto nĩ ĩratũhe mweke o mũndũ wĩ Kenya kana wĩ nja wa Kenya wĩna mweke wa gũthomithia mwana, wĩna mweke wa gũcenjia mũtũrĩre wa mwana. Na no thimũ mũndũ akũhũra na nĩ tũrĩ na website itũ affectofoundation.org. Hau mũndũ athiĩ nĩ ũkuona o njĩra iria ciothe mũndũ angĩhota gũteithĩrĩria. Ĩni na nĩ ngũhoya Akenya aratakwa arĩa mangĩkorwo bũrũri-inĩ nja wa bũrũri tũke tũrutanĩrie wĩra hamwe tũthomithie ciana. Ĩni nyona ni no ngatho ngũmũcokeria. Thank you Eunice for working hard. Ndũrareti down nĩ andũ arĩa marũgamire nawe my brother, ndũrareti down, nĩ ũrathoma na njĩra nene Ndung'u na arĩa angĩ othe mũnyitanĩire mũrĩ Affecto. Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũnene mũraruta. Na tokorwo thaa ici ndũngĩmenya no matukũ megũka nĩguo mũkamenya harĩ ikinya mwakinyũkirie, onawe harĩ mũthenya ũkamenya harĩ ikinya wakinyũkirie. Na ndeto ĩno ya kwĩrutĩra nĩ ndeto ĩkoragwo na satisfaction mũno. Nĩ ngũririkana mĩaka 10 mĩthiru ndĩ Kameme FM, nĩ ũkũririkana nĩ kũrĩ arutwo tuoire na tũkĩadopt tukimarehe boardroom twamagayanaga niĩ ngwenda gaka na twekire mĩaka ĩrĩ. Rĩu arĩa tuoire a mbere mararĩkirie form 4. In fact wakwa ararĩkio mũthĩ arahũragĩra hwaĩ-inĩ na nĩ andũ merutagĩra gũthomithia andũ acio. Tokorwo nĩ tũkũmarehe mwaka tũrorete mararĩkirie form 4 na tokorwo nawe Ngai witũ no akũhutie ciringi 200 macio maku ciringi 500 1,000 nĩ gũteithĩrĩria ciana ici thome na tũgarũre rũciũ rwitũ. Ngũririkanie namba ya paybill 957,923 957,923. Nĩ njũĩ wona watũma kĩrĩa ũteithio waku ũrĩa ũgũtũma nĩ mũkũgĩa na database ĩyo, nĩ mũrĩmaragĩria na kwĩraga andũ kũgerera text na njĩra iria ingĩ harĩa ciana ikinyĩte na ũrĩa ireka. Ngai witũ atũrĩa mwendete na mũrathimĩte mũno. Amen. Njoke ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũkĩingĩre rwĩmbo-inĩ proper tondũ mũthĩ nĩ ndĩraigua ngĩrurumũkwo nĩ rwĩmbo thĩinĩ wakwa, ngĩtherũkwo nĩ kũrĩa rwĩmbo. Ndĩrenda gũgũtwara mwena wa Nanyuki kũrĩa tũracemania na Eden Leisure and Lifestyle arĩa marakwĩra atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũkũgĩa na country home. Ĩno nĩ project ya ĩka 4,200 na no ndagĩka 25 tu kuma Nanyuki town. Mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte na Sagera Hotel, ona ningĩ wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ũrona Kĩrĩnyaga, nĩ ũrona mĩtambũrũko ya Nyandarua, ona irĩma cia Oldaiga, ona ũgakuhĩrĩria Olpejeta Conservancy, ona ningĩ ũkahutia Sagera Ranch. Mũgũnda ũyũ rĩ ũgaĩtwo na ĩka na ĩka ũranengerwo na ciringi 350,000 na reke ngĩkwĩre ũrarĩha na marĩhi mega tondũ ũramba kũrĩha nuthu, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 3 na mwagũra ũguo nĩ ũranengerwo title deed. Na rĩu nĩgetha ũthiĩ wĩonere mũgũnda ũyũ tarĩki 30 November nĩ andũ mararũrũngana gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Nanyuki kũrĩa megũkorwo Nanyuki kũrĩa magathiĩ kuona mũgũnda ũyũ, gũthiĩ gũcoka kĩrĩa ũkarĩa gĩothe nĩ ũrũgamĩrĩirwo. Na nĩ wega waranĩrie na Eden Park nĩgetha mũbangane wega ndeto ĩno na njĩra ya kũhũra thimũ 0722 100 786 0722 100 786. Ĩni kana ũthiĩ wabici cia Eden Park makoragwo Ridgeways Kiambu Road, he nyũmba ĩtagwo Milestone Building ĩkoragwo thĩinĩ wa Total Petrol Station ya Ridgeways. Ũkwambata ngorofa ya kerĩ ũcemania na Eden Park nĩgetha ũgĩe na country home. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Na kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. DJ ambe anyitĩrĩre nĩgetha rĩu tũke na rwĩmbo. DJ Giant.